Arimi kaunti-ini ya Kiambu ni mahoretwo njeki thutha wa guthomithio njira cia kiriu kwambatiria magetha mao na kuongerera kiria monaga urimi-ini, mathomo maria mamukirite kuma kuri ruhonge rumwe rwa Korea ya Muhuro. Mathomo maya marongoreirie guteithia arimi kunyihia ngarama na kuhurana na mirimu ya tutambi mimera-ini yao na muthia kumateithia kuongerera magetha riri bururi urahurana na wagi wa irio. Tunaonyesha wakulima katika hii mradi kuongeza value kwa mapato yao. Alafu tunaonyesha unaweza lima kwa shamba kidogo sana na ukaweze kupanda mimea nyingi sana, mimea tofauti, na ukaweze kupata mapato mingi sana. Kama leo wamekuja wakajionea, tuko na boga, tumepanda maharagwe, na tena tuko na ile mchele inapandwa kwa nchi kavu. Wakulima wakiendelea kujifunza hii maneno watapata mapato nyingi sana. Kuringana na arimi, kwa ihinda iraya makoretwo makihuthira njira hituke ni mahinda kurima, mathomo maya makimahingura maitho na kumateithia gukenera magetha maingi na njira ya uhuthu. Kuringana na uria rĩera rĩcenjetie naguo noguo tekinoronjĩ irabatara guthio irehetwo urimi-ini niguo namo magetha matigage guikara uria marĩho matene, magetha maikare ma gucenjia. Koguo ni twabundithio na no tuonio ni twathie tuna demo farms yao makiaria hindi ya gwikiranira ngirimiti na ruhonge rwa Kopia. Arimi aya maugite mathomo ma kurithĩria ngũkũ greenhouse-ini ni mekumateithia gutuika endia kũrekanu wa matumbi, amu ngũkũ ni irigananagirio rugarĩ noguo kuiteithia kurekia makiria. Tuona urimi wa ngũkũ ciao tuonio mathondekete ciugũ ciao cia ngũkũ magacithondeka na njĩra njega ati na tuonio uhoro wa mimera migeni gũkũ ya kuma na mabũrũri ma nanja, na tuona nayo no ikũre na bũrũri-inĩ ũyũ witũ na ina umithio na ina market. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ rĩu mahoetwo kũhũndũka mĩgũnda-inĩ kũrĩa mbeca itigarĩire, rĩrĩ arĩmi mahoetwo kũhĩmbĩria tekinoronjĩ kwambatiria ikĩro cia ũrĩmi wao, ihinda-inĩ rĩrĩa thirikari ihoetwo kũng'ethanĩra na broker sector-inĩ ya ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra thigino ya arĩmi ndĩnorĩra magetha mao mathiĩ thoko. Mũbango ũyũ wa Kopia nĩ mararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo marketing. Tau nĩ maraka gũtũhe project ya avocado, nĩ tũhotaga ku export avocado kũrĩa Korea. No mboga ici marauga atĩrĩrĩ, ũngĩhanda kĩndũ quality, ona wathiĩ harĩa supermarket nĩ ũkuona mbeca oro na ihenya. Kĩndũ kĩrĩa twenda kũndirwo nakĩo nĩ the brokers, the middleman. Na no nyende tũkorwo na maciaro mega ũguo twekĩra agreement, ciana ici citũ igatũririkana. Nĩ tondũ ciana ici citũ cia anake na cia atumia nĩ marenda kũrutwo ũhoro wa tĩri na ũhoro wa ũrĩithio, na monio kiugũ ta kĩu twathiĩ kĩa ngũkũ gĩtikoragwo na gĩko, gĩkoragwo na pesa mfukoni. Tondũ rĩrĩa wekĩra matumbĩ nĩ wahũna, mũthuri waku nĩ ahũna, mwana waku nĩ ahũna, ona niĩ grandmother na grandfather nĩ tũgũkorwo twĩna maciaro mega kuma Kopia. Kuma itũra-inĩ rĩa Kahero kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.